Tu mugabo waku reke othigu wakwa utwike irio ciakwa gia gĩikaro thĩinĩ wakwa ũndue mũtheru. Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, nakupa sifa. Wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Baba, pokea sifa zangu. Wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Baba, nakuabudu sasa. Wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Baba, pokea sifa zetu. Wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. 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 Baba, pokea heshima zote. Wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Baba na kuabudu leo, wewe ni baba yangu. wewe ni Baba, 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 wewe ni baba yangu. Thank you, Jesus. We worship, we praise your holy name, Jesus. Thank you, Jesus. Wekaima hida mothe nogwane guwanie joe mwegitio wakwa murumu nowe nie jothereirie ndakunengera ngoro eno ta igongona itheru na nowe nie njetereire gaturume kagai wekaima hida mothe wegitio wakwa murumu ndakunengera ngoro eno ta igongona itheru na nowe nie njetereire gaturume kagai ndirĩ ndona ũndigĩte kano kanogio nĩ niĩ woyaga ũnjohere baba we ũkanjohera ũgathambia niĩ ngathera ngetĩkĩrĩka nĩwe na nowe niĩ njetereire gatũrũme kagai Ngai mahinda mothe wegitio wakwa murumu nowe nie njothereirie ndakunengera ngoro eno ta igongona itheru na nowe nie njetereire gaturume kagai Ngai mahinda mothe nogwane guanie joe mwegitio wakwa murumu nowe nie njothereirie ndakunengera ngoro eno ta igongona itheru na nowe nie njetereire gaturume kagai Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaitthi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga nĩ wega, baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Gũtũra magũrũ-inĩ maku, gũtũra gwĩtaga Mwathi, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Gũtũra magũrũ-inĩ maku, gũtũra gwĩtaga Baba, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga nĩ wega, baba nĩ
Noiga nĩ wega watuire mũgũthaithĩ Noiga baba nĩ wega Noiga baba nĩ wega watuire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya Noiga nĩ wega Noiga nĩ wega baba nĩ wega watuire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya Noiga baba nĩ wega Noiga baba nĩ wega watuire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Ndaiga nĩ wega na nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya igũta nĩ cikare thĩ ciarega kũrĩma arĩa makenagia Ngai mũkenie irĩu mbura ĩ hakuhĩ kura magetha moneke igũta citigwo hau cikue nĩ ng'aragu nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi
rathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra rĩo kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Jabezu aciarirwo aciari make mũtwaruo Jabezu akĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ I'm in the race, moving on to you, Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race, moving on to you, Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race, moving on to you, Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. Hallelujah. We praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh. Jehovah, we worship you. Jehovah, unaweza mambo yote, unaweza mambo yote, Ebeneza. Jehovah, mambo yote Jehova, unaweza mambo yote, ni wewe mwenye mbingu nayo nchi. Jehova, unaweza mambo yote, mambo yote, mambo yote. Jehova, unaweza mambo yote, ni wewe mwenye mbingu nayo nchi. Thank you, Jesus. We praise you. We worship you, Father. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, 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 Jesus. We praise you, we worship you, Jesus. Nitoka mbere yaku ngĩgũcokeria ngatho nĩ marĩa we wĩkĩte ona ningĩ makũgegania wombire thĩ na igũrũ njũĩ na irĩma mĩkuru na mĩambato na indo iria njega cionagwo gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgooci ti-itherũ nĩ wagĩrĩire gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe
wewe Ngai munene amukira ugoci titherũ nĩ wagĩrĩire wombire thĩ na igũrũ njũĩ na irĩma mĩkuru na mĩambato na indo iria njega cionagwo gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci titherũ nĩ wagĩrĩire gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci titherũ nĩ wagĩrĩire gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci titherũ nĩ wagĩrĩire gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci titherũ nĩ wagĩrĩire. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We praise you, we worship you, Jesus. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu. Amũkĩra ngumo ũgoci. Thank you, Jesus. Wow. Nĩ wega mũno mũrori wa Sky Cable TV. Ithuĩ nĩ tũkũrehagĩra tabarĩra ya mwĩhoko mwerũ. Tũgakũhe mwĩhoko mwerũ, tũgakwĩra ũrĩa Mwathani arenda, tũgakwĩra ũrĩa Mwathani arenda ũikare nake Ngai agakũrathima. Reke twambe tũthiĩ tũnyue maĩ, tũgĩcokereria tũgũcoka na Bishop.
kirima kana kwina mikuri kana kwina ngofio kanjia kuruta wira superhighway no nginya kuoneka ni tondu etagwo Ngai. Thengio muno ni ndakunyita ugeni guku gwa Sky Cable TV Kenya. Karibu sana weigue we mucie guku tukwiraga ni mucie wa gutheremera ni tondu uguo niguo gukiagiriire na ni Ngai ukiugite uguo. Ndirenda uingire FB ni yaku warikia gukinya kuria ndirakwira thiko ici ni turaheana kiheo kipeo hari mundu uria ugukorwo aciire andu aingi o uria kwahoteka na mundu uria ugucoka arehe andu nigetha matuike ago subscribe warikia kumarehe hari machini iratuonia andu aria mararuta wira ucio na twina kiheo giaku ukona twagwita guku gwa Sky Cable TV Kenya na tukurathime na kiheo ni tondu wa wira mwega urakiruta na ndirona kuri andu mararuta wira mwega ucio wa kurehe andu kwa uingi mitambo-ini ya Sky Cable TV. Share andu aingi uria kwahoteka wicindire kiheo kiu na ninjui no ugakena uga giki kiumite gwa Sky Cable TV Kenya. Guthuka mwena wa YouTube warikia gukinya kuria YouTube kou ngwiraga ni go subscribe na urehe andu aingi uria kwahoteka. Muthenya wa umuthe niguo ngurehagira mundu uretwa Bishop Kariuki na Bishop Kariuki muthenya wa umuthe ya guku na niokire na smart sana na thuti wa blue ari murathime muthenya wa umuthe. Ngai wa murathime muno ikai mitambo-ini ya Sky Cable TV na ninjui Ngai ni agukimwika wega. Ndirenda tukianjiririe o haria twagitigeire no ndirenda mutungatiri reke mutungatiri watuika serious Rizikana urema murogi ucio hana uraririkana oro murogi na driver augire ati twaingironire nduma nyamu ciake ciothe igite mbao ona ni ithuĩ tutoire kanya karia gatutwarite no ni tukaheo uhoro wega power niki wairi tukaheo wira uhoro ucio ni Bishop Muriuki. Waire ni Tuesday. Ko twacemania nigetha twirwo ithuĩ tugaga wa keri wairi ndu wa kuria gwitu Nyeri. Yes, karibu sana ugeithia andu aya. Njitagwo Patrick Kariuki. Yes. Wa muthuri wetagwo Michael Njoroge. Na riu ndi muhonoku. Tondu riu ni uru muno kuhunjia utari muhonoku. Niguo. Tondu utangihonoka. Mahinya macio mothe raigwa tu overcome tutingihota kuma overcome. Niguo. Na ndi mutimia wetagwo Tabitha Kanario wa Kariuki. Na ndi ciana kwanja ndienda gwa ciana gwa Sky Cable TV. Ndi mwanake wa mbere wetagwo Michael Njoroge. Na ndi mwanake wa keri wetagwo Francis Mwenda. Niguo. Na ndi mwanake wa gatatu wetagwo David Maina. Uyu kuinaga haha. Na ndi mwanake ungi wa kana wetagwo Kevin Mwiti. Na ndi muiritu wetagwo Elizabeth Wambui. Niwe mam. Na ndi muiritu ungi wetagwo Abigail Wanjiku. Ngai muno. Na ndi muiritu ungi wetagwo Sharon Kagendo no rikitie. Koguo Sky Cable ndi muthuri ha mwiri na ndi guka wa ciana. Wa ciana cigana una. No Ngai ni mwega maundu-ini macio mothe. Kiugo kia Ngai ni kiega. Niguo. Ni tondu ungimwitikia maundu macio ni mwaturithiire. Niguo. Na muthungu mwakinjira we were born to produce. Dunia. Go produce. We are born to produce. So tiko produce uguo. Ndiriri. O mundu hakikisha ni atiga maciaro. Nikio igwaga Ibrahimu agetiga Isaka nake agicarangania tanuri hiora mathayo emwe Bishop Kariuki mathayo emwe uri thoma wone mathayo mutiganiro inyora wakinyire uciara Jesu Kristo niguo. So mutiganiro ucio ri niguo twatumire tuciarwo koguo gwenda kwariria na kiaria na iritu aya matarahika tha ici niguo metikire kugia na micie niguo nigetha matige maciaro magithii kuria marathi nia riu ri ndina ngatho ni kwarikwo guku Sky Cable TV Kenya na nitumite na inywe kuraihu na ndiracokia ngatho ni kuri andu marathi makimenyaga aria mari matu no kwanja ngithoma ibuku ria kuguririo yugaga aria mari na maturi ni makaigua ria roho arera kanitha no ni kuri andu mataiguaga monage no ni propaganda maugaga ni propaganda maugaga ni ki andu acio
marejectaga makarega uhoro no riu ni turenda kwaria ntondu andu aria mathikagiriria na makenda kwiruta na maundu ta macio na makona ona ko nduramenyaga ungika atia ungirogwo ri kana kungigia murugi uratisha muno ri ukaigua ni hari Ngai ungihoka na kuhotanire bara-ini icio ciothe ngoda twarikiriirie handu hari haria murugi ucio witu akinyire agitutumira ciura tondu ni cietikanĩtie twĩ ciura-inĩ ciura 33 cikinyanĩte ta vipi urora kĩngĩ kĩnene gĩtarĩ mũcunjui kĩa kĩngĩ kĩnene gĩtundũru biũ gĩikaraga tĩri-inĩ icio ciothe ciahaicanĩte ũguo cikahaica nginya harĩa igũrũ rĩu tukaigua twĩna mũtumia barabara tukarora tugakora ni ciurairia no uririkane murugi ni atwirite tene ni Ngai wakwa mwaruma na ndio tukamuria wakorwo ni uri uturaga muoyo arotura no wakorwo ni ngoma shaitani pole kuri ngoma na shaitani ngoma ni ara makomete koguo no notirio gita mundu thie ngomeno na ti ngoma iyo uramwira ona no hoye uingate ngoma na kumbe uguo urahoya tiguo kuhoya shaitani etagwo ritwa riake kiumburo riu shaitani ici ciatumitwo ciakiri cikihaica ciahaica na igiturora uru tugiukira tukirora tugikora Ngai ciaicirie atia kuria na irakinyana wega riu ngiukira ningi tukihoya muno ndirarikirie gwiciria atiriri o uria wahuanaga ri gwikwa ngoma ri Ngai akuoyaga agakuhe kĩheo o kiu rĩkĩrĩ gwake nigetha ndukarutage wĩra wa ngoma gwikwa Ngai na ndukarutage wĩra wa Ngai gwikwa ngoma rĩu ri Musa githĩ ndathikĩte mũndũ akoraga no riu ngoro yake Ngai akiona ngoro ĩno ni ya guteithia tiga ni undu arateithia uria gutagiriire riu gwika uguo ndimwite gwakwa ateithanie uria kwagiriire arute ciana ici Misiri acitware Kanani na ni ri atiri no uguo nigetha nani ngoma ngahota kundiraga nacio riu kwa jonge njira ngamutikomaga agaciukaga igateng'ura irio nyendaga riu kurara kuu cirate kuu nigetha njigue ni Ngai ni aheire riu kiheo gia kuigua ciraraga ku cikoragwo ha ciukaga atia nginya igiuka ni ngoragwo ngikwira riu ni hindi itha wa oka ni ahari ngengere ahuraga agiuka na ni kuri feeling njiguaga agiuka tondu ndambire kumenyithio ngitecwo pio nigetha utuike deep wamenya deep ya ruo ruu ri riu nayo ritungataga wina ruo ruu nyamu icio ikingia muno tukihoya muno nginya tugi na mai ndarekirie kumenya ngoma ndakuria ihuthagira kaingi tiri ndikio iguire mutimia uria agitwira ko muma ma customer ri ni mungiaruta iratu tondu thina communication na andu acio tiri menyire nywe muma arata noko muma ma customer makinya thi nirio naguo roho wakwa na thi na tiri ciakaga atia ni maroka makahuthira riera ndakwirire ni marageria maundu na makamahuha makamatuma maundu maku makahitana ni mai tondu ni mwe ndungiuranwo na mai ni mahuthagira muno na ni ngiuga mai o maya no monguhoera kwi muraika ujugaga mai na makagia no hoti makuhonania mirimu yothe na ni ngiuga mai maya ngumahoera magia no hoti wa kwanga micango maici ciothe niguo tukihoera mai tukikemea ciura ri ona ngiurio kuria ciathire tikura ati mucine kana ciike atia nguthira Ngai tugikira riu tugiciria ni twahotana tukiuga haleluya nyingi rucio ri gugiuka ningi mbia ingi gitagwo gituyu ni uyu gituyu kigethaga mbembe ikumbi gikaninda Ngai gikiukaga ikumbi gikeria ndio kiigaga ha gigathi handu gigathika gikagira ringi cingikinyite na ituyu inya zitogutire mbembe niguo kigiuka kinene nakio tukaigua vuruta mundu uria aragithie nyumba ta mundu aragithie nyumba ta mundu arathie nyumba ngiona tondu ndirakiona ri o mayo maria niguo ngimenya Elija akiringia mai gacumbi kanyungu-ini ngiringia na macumbi ngikira ngiuga ici ndire riu iyo kiragithie biu ta mundu munene niguo tukihura in Jesus name riu kiria twekaga
nä tå retäkia må no Ngai niguo ngä igua thauti ya njä ra atä ndå gacoke kuga o Ngai tondå nginya icio itå mä two nä å cio no Ngai no Ngai cia ndå kaugaga Ngai ndakåhoya Ngai we Ngai Ngai wahota kuga nä Ngai å keheo Ngai mwä tage Jehova Ngai rä twa rä ake wakorwo nä caitani mwä te caitani wakorwo nä Ngai mwä te Jehova niguo rä u marä twa make tondå no uge Ngai nyingä må no niguo no age gå ka tå gä kä hoera ma tå gä kä hoera nyamå rä twakorire å kä roko tå gä å kä ra rä ä metha igå rå ä kuä te ĩigana kabakå ri kangä nä kabirika kangä karehage cai mä kaä rä a mä nene njä rä gakå nyua rä kahä nyagwo na iria rä ako na kä rä a gä ako rä u kau nä guo ĩiganaga ä komete metha-inä ka na nä rakuire må kä mä oya ä yo tå kä kua nä ngä tå kä mä hoä ra no wä tä kä wa mbere ndiå andå matwaraga wä tä kä wa mbere ku niguo tondå wä mwago å hoyagä ra biå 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 ona å rimå å cio waku Ngai agagwä tä ka ma niguo nginya nyamå icio tå gä thiä tå gä cina tå gä ciria nä gwathira å tukå rä twä mahoya-inä rä kamwä tå kathä re tå ingä nä ciatå twara we mwaka na må tiakuaga ngoro rä u rä u å gå gä ka atä a na ndå raririkana må ganga å rä a kwä rire må ganga nä ndä raririkana no na rä u ndå kå hoya må cara gwake tondå nä ndahonokire na nä anjä kä rä ire å thå må nene må no må no niguo ciana ici ciakwa rä å yå maina å kå hå raga kä nanda rä matå mo kä ndå nä nyina cumbä nyå mba thä å rehe kä na makinya makora makarä ra Ngai rä u tå kamoria nä kä ndå akinya twetha gå tirä kä ndå yani kå makio kwenderio guoya niguo rä u nä ndä na wå ira atä rä caitani o no aigua gä tä ya nä kå geria akoragwo akä geria niguo ndakoragwo na ma tiga nä kiugo kä a Ngai wä na confidence ma niguo kä u nä å ngä tä kia na confidence kiugo kä a Ngai kä ndå gä othe no kä hotekeke niguo no kwa ngoma nä wa caitani nä kå geria ageragia kana no gwä kä ke atä niguo na må ndå å mwe å rathiä te kå roga mwanake wakwa rä arathire kå roga na tondå aranjä rire athiä te kå roga gä thumo nä arokire aranjä ra aranjä rire athiä rä athire akä rogio gä ikio gwitå rä u må ndå å cio amwä raga atä rä rä må ndå å cio kaä arä må hoi atä tondå hinya nyamå ici ndä ratå ma ona itirakuhä rä ria nyå mba ya mwanake å cio niguo å cio akamwä ra atä rä rä baba yao nä bishop agakä mwä ra kä menye å rä a å kå iguithania tondå niä ndigwä tä kä rä ra hinya å cio å njokerere niguo wanjokerera tondå rä u å kä te å rä mwaki niguo nä å kå njå raga na ndigwä tä kä ra so wetä kä re na ihenya må no niguo å thiä gwä bishop å cio må herere å mwä re å rä a å rä a å cirä tie nä guo rä no ona tiguo niguo rä u harä å ndå å ngä manjiä ire manjä rire å tahä tä tie rä ndå ngä rogeka tahä tä tie tarä u må ndå å genda thiä kå roga ndå rä å terä å ndå wä kä te ageragia gwetha nä ä rä kwä gå korwo geka rä u no mũhaka wethwo nä kä wä kire nä thimå araiyä te yaku rä u thimå ä yo må ndå atwarwo kwa må ganga burä gå tiå burä ndå ngä rogwo aya ona no marä ihoto nä harä ihoto ciao tondå rä u tarä bibilia ona no yarora ngona no Ngai å kå rekagä rä ria tondå nä augä te harä å rä ikaraga agakå gitä ra na warega gwathä ka å rä a rä kå rekagä rä ria niguo so rimwe tutaimagwo biũ nginya tũriuma wega-inĩ wa Ngai nĩgetha ũikĩrio skadi niguo Ngai ateithie tũregere kũ kiugo-inĩ kĩa Ngai niguo rega ona werũ ate kana regera niĩ ndĩhokete o Ngai niguo rĩu rĩ tũkĩregera kwa Ngai nyamũ icio igĩtũmwo rĩu thuraku ũtukũ tũkomete ngĩigua thaka kanyũmba gaitũ karĩ ka nyeki gagĩkomio tũigua thaka tũkaigua rĩ iragwa nginya maitho rä u thä na rä å rarigwo kana nä kwä ruta kana nä ciana tondå nä ndä marä anini rä u å kå ingata thuraku atä nacio tå kä ng'ang'anana rä u rä twatukanagia kä mwathani na gä gä kå yå tondå nä kå rä ingä ciäkagä kwä må hu itegwo cio nä ciå regä ra må hu må hu å ngä itwo nä ithiaga biå no rä u nä å gå gä ita må hu igå rå nyå mba igå rå na irauma igå rå twarä irwo nginya kä roko
Rocio twagwaga uguo ni toro tondu gutire gukoma burakomire. Mutiaumaga. Ni training ire. Mungiaumire na kuunja. Na Ngai anga ni athondekete undu. Tondu ri nginya borithi igithie borithi no muhaka ithie training. Ona ndagitari. Training ndia kirito. No riu itu ri. Ona ndu atwarirwo huthu. Ngai. Jesu atwarirwo yame athi kubote. Weru-ini. Musa taguo niguo gutire mundu othe wanatoria woria utari watwaro weru-ini niguo no muhaka utwarwo nie ngitwara ithe ng'ang'a ndaratwirire atwaritwo miaka 20 njera neo no training na riu nake tondu ari commander augaga ati ari na AK47 koguo ria mwiraga rara toa viatu toa simu na pesa uguo akwiraga ri no guo heirwo gia gukomandi toa yote toa yote by the way ore wari ucenjagio hadi ruo kaingira na sauru na ne maciathaga ikaigua na no gweraga andu toa ukarutoa gaima toa simu toa saa riu no arutaga agathie nacio no riu Ngai akiona huriro ni irageria muno no irageria rira riu ra mung'ethaniro reke ndimirehe guku kwa Ngai niguo riu kaingi na kaingi ndiendete gucaria andu a Ngai tondu ndiui no ndiui yes riu nyamu yo ri tugikaikara tugitwarwo kungi nyina maiko tukiruga ri akihuhwo guo no ni ruo ru ngona irinda ria karia biririnda edeko nyamu yo ri twagiana ngona irinda atore riko-ini ngona guo yeko guo ngamuria nikiruhuo ruroka riko ngona biririndwo akijuria haiya niki akajita guo ni mahoya mangĩ rĩu tondu riu niki kiramubiririnda ni ruhuo rũu rwacio irakuhuha Ngai cirendaga undu igukomakia ngoma caitani icio nĩngwe kĩbiririnda akiuga nginya mbu tukihoya igithira utuku ri gatagati ri niguo tukigwa ningi ni ciahura ndendagia iria na muithikiri ucio niguo ndirakwiraga muhunjia Grace wa Sky Cable ni oi muithikiri ndendagia naguo iria niguo ndamatwaragira naguo riu muithikiri ndakoma na haha gwakwa ri ndautikaga metha-ini ngawingiria ngautirania niguo utuku gatagati ikihura ngengere ngira mutimia Ngai no rucio rahura nginya mamu ari kana hau njage turia we niki murahura ngengere utuku tukimwira tutiuye twitoro ngiukira nigetha ngarore ri itanathie na hau ri ngigwa nyumba ya ringwo na rugucio ibati no ume rugucio ruringite wa ndio kungikaraga kamutingia thamire riu te gwitu ingikombora nyumba na nikia makiringitwo tondu kuria ndekagira magic na kwendia chang'aa na kwendia bangiri gwiciria riu kuria kwari kwa kiria kwa gukombora riu riria twakihondokire Ngai agiturathima handu na kamugunda twagia kamugunda no ona nikuo riu ciukire niguo na ngicoka ngiigua roho wa kimiru aria kimiru auga atiriri giki gikuyu kirokire haha ri ni guthie kirithie niguo riu nduramenya kana ni ngoma ici cia kimiru iria nacio ni ciehitire ndore kurio ri ni riu ndiramenya ndinaku no igwa ni uhonokire tondu wahonoka ni mugiaga uthu na aria mwaturaga nao tondu ni uregire thiritu naki nao ithe ndiakwirire muici uria twayaga nake cuma cia rori ahonoka ndahonoka njirire ndiganete mundurume handu ari niki ngimera ndituke kihi tondu aria nyonetie mucinga ako nduka ngimera ndironire kaba honoke kuma rithathire twahitiirio njunja aga nduka ne lami gia kana muthandi ngimwira ndinono akinjira githi ndiakwirite wira ni riski no utonge ngimwira riu ni kaba njikare uguo ni ngukua na ndire ndaia ni kuma ndi mwana no riu ni unyingiritie rimariri kuma akinjira nawe ndukanaite mundurume handu ndi ngiuga ndakora ndenda gutwika muiritu ndenda gutwika kihi no we ndi o thiini waku we mwana kiuyi ndi mwana gumurume alafu Ngai no na nituonio thina riu ri ni kuri uthu munene muno wathama guku kwa Ngai ona tiga no urata munini tondu tukiri ona andu tutiuma iguru ri niguo matitwendete
na ungiguurerio na thiini tiga ni undu ngoro ni mutitu niguo matitu endete Yeah. monaga ni gwitua twituaga Eh. ni kuhenia tuhenagia andu anga ni ki twikaga no ni undu wa nehema ri ni kuri andu marugamaga na ithui Niguo. ni undu wa nehema ya Ngai yes riu ri tugicoka riu ni ngengere ni yahurwo Niguo. na ni aringa cuma rubaga o iguru yeah riu tugituika riu ni fasting na tondu raigua fasting ino ni aracima Ngai tondu nginya muhingite na muhingurite na undu umwe yeah gutianekaga irio yes ni desert iyo yukaga nginya kuria nginya kunyua nginya wira wa mbere wira ni maregire kuhe Niguo. tondu wira witu gwitu na nyuki kaingi ni wira wa ngano ni gwari kuhingwa na ni kuri nyamu cietagwo mbao muhuraga yeah riu no andu wira honoka nduhura mbao Yeah. ndukuheo kibaro so ndirahuta ndina ciana ndina mutimia ngoma nacio ni cinjihiriirie haria wira twaringiirwo chuva ni homire Ngai murehaga maembe makahoha arogire kumia muhonoki uria urenda irathimate ciana ihenya ri ati arotetemeka nguka ukire ati na kirathimo ni hari process no nginya ogererio no nginya ugererio niguo mendire cia utabarikiwa icio mane maheni njikite utafiti Kariobagi na Mathare na Kari ngona ahunjia nene maumite guku yeah na andu magitikia muno niguo na magitikia muno no thuru kuhe kwirwo ku na ihenya akona gutina kinya ri agakua ngoro niguo uyu ungi agakua ngoro ndiramuragia gutiri utari muhono na mararikaniriri kwa kanisa tulikuwa tunaenda sana tulikuwa tunaenda makrusedi wapi na wapi na wapi Niguo. no tondu matio rutitwo ni kuri process Niguo. ya gukirira na matio rutitwo kuri guteseka na matio rutitwo kuri ngoma marutitwo ni raithi riu nikio maguire niguo kone merirwo ni maremerwo fiuma tondu nie ndiri ndona kindu kia raithi kwa bwathani niguo no ne sawa ni kuri ciama lakini ni ugukirira niguo ngikirira tugicoka tugituika riu ni twahota ciura ni twahota ngengere ni twahota thuraku ni twahota nyoka iria yokite muthera-ini yes ni twahota agioka rutite nguo we riu ni umira wa life muge Wale- atoma jeni atomanya mucia kinya mucori cioneka citina ho ni ciahotwo ona ni tina ruta wira ni angorire akinjira kai mwana ke uri muhoi atia riu angora life wega na kiremba giake kogwe na nguo ne kiagira kiremba Ngai ginjira kai mwana ke uyu wi muhoi atia niguo akinjira riu ni we ni ndona riu ona ni kuhonoka ni ni we muhonoku na riu ri ni ndiukaga kanitha agitaima twina githo Ngai nani no aranyambararia oguo mathina mokaga noguo hingo ndi ndauma evangelist pastor ni mona ndi muhonokeku ngiheo pastor ngigaikara ngiheo reverend riu ndi reverend ri ngithondeka conference nene muno timao niguo timao gugituika ni crusade agiuka guo Ngai agukinya mbere gukinya oguo ri Ngai nake ni andotithĩtie ũtukũ kĩroto akĩnyonia mũtumia ũrĩa aingĩra hara gata-inĩ ahuria karima akogwo nĩ kwĩhonokithia athika capsules nona ma capsules mangĩ mairũ na matune kĩroto rĩu akĩnyonia nĩ aingĩra na nĩ enja irima nĩguo na nĩ athika nyamũ icio koguo kũrĩ ũndũ eka bomu itaramenyeka no tondũ ndiarĩ na ũmenyo ndiamenyire we ngĩona nĩ ndĩronire na nĩ ndona athika kĩndũ na ngĩra atongoria arĩa angĩ no tukihuthia tutioi gutugwika atia ona akoni arathikire niguo tugikira ri o hindi kanitha ya kinya tukira andu rurumugie machine andu ni mambiriria guka machine ya ringirwo skirt ciothe na keyboard na kihora Ngai tukigeria gucinirira tugithie kwa mabundi tugithie arikia kuigua ni gwakirwo no kuma umire Ngai ahora agithi crusade yathia kogwo akwiraga ati are ni akona ni guka ni kuona na ni urogi wa guikio ndurakinya narua akurehe aguka hakuhi riu ri akora munyere hakuhi okay mure wa Ngai tukigirwo andu mahunjia nao makiigua giki kinene gitingithuka makirehe macini ingi na ngita na ndui makire no indo iria mutiehe iria ndiciehire biu ona ndiui kana ikagira ringi Ngai na ndiri undu cieka ni tinaki niguo
nauma tondu ni amenya ndawa ciake ni ciaruta wira niguo riu ri andu ni mahoyaga muno mambiriria mitha niguo kigongona andu mahoe biu seriously nigetha riri kuhoya nga ni kuhata niguo mbere ahoi makinyage tene makahata nyumba ya Ngai nigetha hinya wa Ngai na riri ona andu no mage kuhoerwo kwina riri niguo aingagira kiriagwo ni mutu akahona ukiheana wira ukaigua nie njukire nguturagwo muno ndeyumiriria na riu riria gukuinagwo ri nie ndaigua ndahona riu ni hingwere kanitha hatitwo ngoma akagithio nafasi niguo riu ri niokire ingoma ino kuhuraga keyboard ni hindi mari gakwaya ndetaga teenage team niko kambaga kuina ngicoka gukira kuhunjia niguo kanyamu ciana igithie gucera na haria njari igikora kamugunda kari na hau kanitha-ini mwena-ini ri arutire nguo mutumia ucio ari kinu ina ni munene muno Ngai haiya atia arutire aiga na njogu ikaire thi acoka arora na rui mutumia ucio riu aya maramona mugongo Ngai mugongo niguo nigethomo aromia Ngai nigethomo arakaucha riu magiuka ciana citengerete ikiuga Ngai kwe mutumia uri njaga haria mugunda riu na gitambaya ri ona gikandari riu oni ari na gitambaya mai ria kirite ari ona kio no ari njaga Ngai ari njaga na ni munene muno niguo koguo araikara uguo ukona ta soko ingi ya sakwe mutu irorete rui kuri undu ireka maundu kuhugukira ati kanitha ucio uhugukirwo niguo andu matikanoke na kanitha-ini marora ni gutera ate na spirit icio ciake areka kinyume ya nirio twanyitanire na muhunjia wi haha Githurai witagwo Patrick Kome na sak uronaga sak utugeithagia haha na mugambi uri kuria na nyuki tukinyitana na pastor ungi wetagwo Kaurugo wari mujeshi agituika pastor rena ngaru mujeshi wako ni arehire kwa mwathani reke turwe na roho ria tukira andu crusade yothe riu ni muthenya wa kuraga murogi niguo ni andu mathakaga na murogi kumuhe nafasi ni muthenya wa kuraga murogi tukira andu mwena uyu ni kuraga murogi oy tukiugiriria nayo ni siku ya kuoga murogi fire tukirana mwena uyu ungi wa left ni murogi fire tukirana na mwena uyu ungi wa kiria kona ciothe ikirika ri tugicoka tugikinyanga murogi ona by faith by fire riu ndagikwira murogi hari ikaire tondu ni acokire ino kagikira nguo agikarira handu ate ni guthikiriria injiri tuhiga-ini no thaicie na nguo ena nguo no aikara hau ndaumire niki andu Ngai nio marerigwo Ngai ani ni thiko icio utuko na muthenya arorio ndwainuka akauga ni arainuka murogi akarara ho rucio kiroko agakorwo ho akainaina magugu tondu wira ake ni uragire kuruta riu uri aturaga baida athie ni aguthie kuria kuhurwo ni uri aturaga baidaga nduri ndabaidirwo ni uria munene wa baidani baida uria komanda kwa matu-ini ni okire tondu ni twacina kuria twacoka tugiririo uria Jericho yaugiririo Jue Jericho yaugiririo kiundu kiria kiamunyitire ta kiheho kigikunyitaga kiari munia agaikara hau thi niguo na reke ngwire uhoro wa Ngai ni wa magegania tondu nginya ciana ciake citiamugiraga Ngai aikaraga hau akorio Ngai karire ati atikuinya na ndarathie rucio agaroka rucio agatinda ya gatano tukuri Ngai kuri maundu bahana ya gatano tuku agikua akwiriire hau hau mahiga-ini wa mwiroreri wa Sky Cable TV twi hamwe na ni urakiigua horo uria kiri guku koguo tungihuthira mamuraka na uria Ngai atuhete ni kuri maundu ma gwikika
Gwerie goko gwa Sky Cable TV twina iheo tukuheana mundu uria ukuhota gushira andu aingi uria kwahoteka acoke amatware kuria YouTube mutuike ago subscribe he macini iratuonia ni mundu fulani na ni njui muthenya mwa mithenya no tugakungwira mundu ucio wikete uguo mundu reto Elizabeth Wahome Karanja ni ndirakuona we mitambo-ini urauga God bless you sana Bishop. Amen. Amina. Ndirakuona urauga we ndani sana no cio ni mutangathi umwe na ni tumwendete na ndariaga gukorwo cio-ini citu. God bless you sana. Mundu reto Peter Shanga Kihumba ni ndakuona we mitambo-ini sana ikaro o mitambo-ini we kuria mwena wa Mombasa. God bless you. We love you. Mundu retwa Peter Moiro urauga amen amen. God bless you. Ndakuona mundu gwetwa Moiro. Bishop Dickson Joroge arauga mwihoko mweru nikuo ari thaici thiini wa tafarira ya mwihoko mweru ndani sana. Mundu retwa Naomi Waithira mitambo-ini sana. Sami wa Diamond Shivers ni muimbi ni muini na akire mitambo-ini sana. Arauga twende kazi. Ndakuona Sami na ni uragita mundu retwo Nash na ni njui akirio mitambo-ini sana ni njui ni akiingira. Mundu retwo Magi Gatoto ni ndakuona we mitambo-ini sana urauga muriega muno acoka agakiuga pamoja sana. God bless you. Ni ndakuona mundu retwo Sami urauga super highway ni otwakorwo twaigua na ni ragithondekwo na ni rakeigua murogia ikarire thi haria ya kamatirwo baida nieba Bishop mukanyonio ndetairie ni mundu yagira guku ri ni cia gutuma aguke na bado gai mundu retwa Pastor Evi Morioki ari kuria gugwitwa Nyeri arauga ni aratwirorera sana. Ngai akurathime Nyeri. God bless you sana. Ni ndakuona mundu retwa Blessed Nancy urauga we mitambo-ini sana. Mundu retwa Dickson Joroge urauga wow uhoro cio ni wa kugegania. God bless you sana. Mundu retwa Ben Veva urauga we mitambo-ini ni ndirakuona ni thengio muno. Maina wa Nyeri urauga we mitambo-ini sana ugacoka ukauga we tuned kabisa. Maradasha urauga we mitambo-ini sana ni ndirakuona. Ngai wa mwakurathime. Mundu retwa Caroline Betty urauga we mitambo-ini o muno ugacoka ukauga we ndani sana. Mundu retwa David Mwangi urauga we mitambo-ini sana. Agikalo we mitambo-ini urauga congratulations Team Siva. Hizo sauti zimeifa leo mode sauti ziko hita kuya si sawa sana. David Karish urauga we mitambo-ini sana ni ndiramuona ni muingirite o kwa uingi. God bless you sana na murathimo muno. Mundu retwa James Kariba ni ndakuona we mitambo-ini sana. God bless you. John Fred Joka urauga we mitambo-ini sana. Ikai mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ni njui Ngai ni akumika maundu mega twi aria hamurogi ni adedi ni akua na murogi ucio tondu ari very famous no ikaine muno na murogi ucio menya ni hatarire hingo yo ari hatarire ni arogeta mutumia wa Sabuchifu ageka atia akamuhoera matumbi koguo andu reke maero atiriri wenda kuhoerwo hoyagirwo ni pastor wanyu ndu ni umui niguo muhunjia etagwo Muiru agenagia muno itari muhono augaga ukiokoka uende kwa pastor ambaye atakufundisha vizuri ambaye anahubiri kuhusu Roho Mtakatifu. Ngeigua ndo wega muno kugeria gutwiria pastor wanyu no no gutinde guku murorura riu ucio atigite kanitha wao agathie kwa mundu uyu mugo tondu ni ona kiremba kuria twirire aringo guo kanya makarara inija na agitwira to korwo acio mauma hau ni maciarite mama kanitha manyu no ona uri aratuthiriki Gai Fires Kibade ni ndirakuona ngeigua challenge thiku ici ndirahoya gukirwa ndirahoya gatari mutuwe aratwekerie pare ajikirire hinya uri itari ndona ndirahoya riu ati no konia shirika ajira to ukoro nginya shirika gucoka kumahoera riu nginya ona hinya muno ngathambia nyumba ya Ngai ati maga Ngai na guku mwaga kumatiriti wega ri maka no kwaja ta haria tuthirikiria twirire atiri
Ithe mutitoira mugaga Tanzania niguo kuri arogi. Tanzania acio mokaga haha. Moka uko. Kariobangi. Ngai. Tena ti Kariobangi town. Kariobangi na haria Dani. Mokaga haha. Na hau. Wa. Nonire cioro kuu mutaro. Murogi ndangĩenda handũ hatheru. Ndendaga. No ndakwĩra kana nĩ hahana atĩa. Nĩho andũ mendaga. Nĩguo. Tondũ atimia acio no ũrĩona marĩ athaka. Mũno arĩa twakorire na bagi. Tukĩmoria hey hapa hakuna mtu. Hako ndũĩ monire nĩ ma-customer moka. Ithuĩ tũthiĩ tũkamũramũrwo. Tũkamũramũrwo. Na ndakwĩra kũu anjĩrire ndakompromisaga. No kanitha nĩ kũo nĩ momĩtie. Tũtikarutĩrwo. Kaĩ no mwega mũno tũtũraga. Tukarĩha nyũmba na tũgeka atĩa na twenda gũthiĩ kũhunjia ng'arua tũgathiĩ nĩ Ngai tondũ arauga gwitũ momagia ng'a mbeca ciothe nginya cirika magatwaraga na mokaga haha no gwitũ merwo maruta makarora thĩ rĩu tũtikĩrĩ na thĩna Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩguo rĩu mũrogi ũyũ rĩ aroga mũndũ ũrĩa wa Cibũ rĩ amũhoire matumbĩ macio nĩguo mũtumia ũcio augaga matano makĩrwo athiĩ ĩkĩre karaĩ-inĩ gaka gwĩthambĩra maĩ mwako maitho oragĩte kana rĩigi rĩrĩa oigima o mũthenya akaruta rĩmwe akagũtha akaruga akarĩa ndiũĩ nĩ atendaga mamũraka kwĩ mũrũme akamũrũme amũneage mbeca ciothe angatĩa haya ndagũtha rĩa mbere ĩyo nĩrĩaingatĩtwo nĩ bulldozer ũtukũ mũgima agũtharia gaigana rĩa mbere Ngai makĩng'ang'ana na bulldozer akĩgaragara rĩ akĩhũra mũthuri ngundi Ngai wake mũthuri nĩwe mũmenya nĩ mũthigari akĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrarota iroto thũku akiuga nĩ kũrota ngũrotaga mũthuri agĩkĩhoreria makĩrara nĩguo rũciũ rũrũ akĩrĩa rĩa kerĩ Ngai agĩkorwo rĩu nĩ ĩrĩa rĩgoko kara kamamoraga nyũmba itumbĩ rĩa kerĩ akĩrota rĩu nĩ gokĩte karenda kũmũtheca nakĩ aingĩra nyũmba hingĩra rĩ akona gakinywo mũrango ũkagwa rĩrĩa kĩamũtwarire gĩakuhĩrĩria kũmũnyita rĩ gĩgĩtuĩka mũtumia ũrĩa Ngai rĩu akĩona Ngai ũyũ nĩ mũtumia ũraheire matumbĩ nake mũthuri akĩmwĩra nĩcokete kũrota njũru iroto nĩ ũkũnjĩra nĩ ndoto cia andũ ũrotaga akĩhũrwo rũhĩ rũrũ nĩ mũthuri ũrĩa arakarire haha ti tũhũ hiko mũnabii nĩ arĩire kĩrĩa arĩaga wa mahendi mũtumia agĩakio rũhĩ na nĩ arĩ mũringe tondũ mũthigari ũcio mbere arĩ wa crime thigari ici cia crime ndũ araka nacio tondũ ũngĩhitha ngwache ene acoke akũhũre rũhĩ ũmwĩraga njigĩte narĩ ahũrire mũtumia agĩthuguma na arĩ mũnene mũno arutaga wĩra kwa DC Ngai mũtumia akĩrwo nĩ ũkũnjĩra ndĩrĩonire nĩ gũthũkirie akĩmwĩra niĩ nĩ mĩrĩ ndĩrathiĩte gũteithio gwake akiumbũra koguo na ndateithirie ona harĩ matumbĩ mangĩ marĩ rungu ahete nĩ rĩu meku mũthigari ũrĩa akĩoya matumbĩ agĩikia akĩwagia na kĩraĩ agĩikia nja handũ harĩa maikirie rĩ makua matuĩkire tũnyoka tũtatũ tondũ merĩ nĩ makĩrĩtwo tũtatũ tũtũ ora tũrĩnyogona rĩ noguo tũraneneha Ngai nginya tũkĩaga kũigana matiubu matinga maronaga manene barabara Ngai reke gwitũ nĩho ndamenyeire kũrĩ andũ ahunjia na maheni na angĩ matunyirwo hinya na angĩ marĩ hinya tondũ kwageririe kũhoerwo nĩ bũrũri mũgima itũra rĩu na matumbĩ no maraimba tũnyoka tũtũ matumbĩ no maraimba nyoka no iraneneha Ngai rĩu kwarehirwo mũhunjia mũrata wakwa wetagwo Gũnja nĩ ndĩkũrehera we gũkũ rĩrĩa Ngai arĩ tũrathima nĩguo nĩwe wokire nake akĩmera mũrekĩrĩte matumbĩ kĩraĩ maĩ-inĩ nake agĩkĩra make kĩraĩ akĩmahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ahunjia ũkai tũkĩigĩrĩra maĩ kĩraĩ moko nĩguo tũkĩhoera ikĩhũrwo nyoka iria maĩ nĩguo nyoka iria igĩthira Ngai mũcemanio ũgĩkwo mũnene wa kuga atĩrĩ tũgũtigũcoka gũthiĩ kwa nabii Amahendi nĩguo nake akĩmera atĩrĩ kũrĩ mũthigari ũngĩbuta ũrĩa ũngĩ no na rĩu kwaja
haya riu ri watho waugire atiriria mwisho wa ndithi wa gwitu mundu amenye atuirie Ngai ura wake riu no uraigwa makiwaga ni maguthoma anga mundu tathiete theology ngugithie theology ndi murogi na ndikie nitoma na tathi no ni kuri mwito mkuu umaga matwinde na mwito ucio ngitwiria no roho mutheru niguo tugicoka gugituika riu ri murogi ni ahotana tugigituika riu mundu ni amenye Ngai ura wake niguo na niho ndakwirira ko Ngai ni ateithie mundu twiria wega umenye njira iri ya guthie kwa Ngai tondu njira ni nyingi macia guthie kwa mucukani niguo wathie o kuramba kurandaranda ni uguteo riu murogi witu arikia wira ucio wothe na agituika ndakorio ni mundu githi Ngai uri utuaga cira ndagicokire agiuka niguo akimuraga ikaire thi na tondu ari igweta andu momaga nginya Tanzania nginya Meru nginya kuri ni uramenya thikirwo ni andu atandatu niguo mathiko ma mundu utari na riri wona batiukago niguo niguo riu ni ona ndirenda kukuria atiriri mutumia uyu wahuragwo sirapu ri uyu wari atumatumbĩ twĩrĩ ni ora gwake ndakiumbura na riu gwagituika no ni agicamba muno tondu ni arathiite ku na ari wa kanitha no we ugaga no wagiriru aracaragia na ari wa kanitha riu agatiga yao atendele na upako ndaronerwo agathire ira upako agatiga tondu ndaronerwo ni ngwira mundu atiri kindiria kanitha wanyu woka gwitu ri kindiria gwitu tukuhoyagire na umenye Biblia irauga nginya turaga turitwo ni toro ni undu wa muoyo waku niguo koguo kuri muhunjia kwendete muno tiga kurura niguo ani akuhoyagira na wage na bata urenda thi kuri we ni riu ndakiheo kinyamu gikiri thaici no mwako kamenyaga ngoma shaitani kuri hithite kuri shaitani cia majini kuri ciago kuri ciaraguri kuri ciaraminati kuri cia ciothe ni ngoma niguo no iria nditigirite biu kuthiaga kuhoeranira na kurutari no ya kirumi na ndira cia kio ici cia kirumi na kimucie na kiri icio ni nditu tondu no muhaka we ohorani ore weke na utisheria na nikio ndirauga athuria marahunjia uhoro wa gikuyu ri ni matige kweheria gikuyu giki ni matukanie gikuyu na thinjiri nigetha wira wa gikuyu rutwo ni gikuyu wa kuhorania mundu kuria wathogothaniriye na irumi na akamuthinjiri Ngai ahararice wake niguo arutaga. Thank you sana mutungatiri uhoro ndungithira umuthi kwanja uhoro ri wa murogi uria watigara ri niwe muru kwena ongi wagacwiri ucieta kwa wagacwiri ni madie ka ndege ukaga na Ngai nyumo ahunja ni muko ni riu wele unona haria wangeneirie ri ona akwa andu ringi monaga totari muhonoku wega ri tu niguo maugaga na aya ucio ni muhonoku ngamera ni muhonoku kwanja ni pastor witu no riu nona ngoma ndia gucunire by the way no na andu ri mendagwo mone uria marenda kuona andu mati tondu maitho monaga kuringana na kiria arona utafiti urauga atiriri mundu thina wake endaga uria arenda no ni kuri uria kwagiriire nginya kwa Ngai riu kuri uria kwagiriire no ni undu wa mundu uria arenda ri nikio urona kuri ahunjia mahano kuri mahano tondu ndarenda uria Ngai arenda niguo arenda uria arenda kuona uria arenda ona yorona ta itari mohonoku ri niwe urenda kuona uguo ukiona uguo no kuyo kwendete muno ugakorwo aturehagira ndeto cia andu a Ngai aturehagira andu a Ngai niguo cianie tondu ri ungirutana na andu a Ngai ku utari mu Ngai tari ni turireherwo mundu wa jini ni jini o mundu ni ari matua make na mundu na niguo ndamwira mundu ri athimaga kuringana na hinya wa muonere wake uri ohana koguo gathi kabiro ga guthima uhonokio ri ni Jesu kuite no riu thina ni atiri hingo ria mugacemania na murogi tondu Ngai ugaga atiri hingo ria ungithoma Malaki 3 kwambiri haria 18 irauga atiriri ria muico no ukonania aria mamutungatagira na aria matamutungatagira hingo ni rio mumenyaga ni tondu ithuothe tutiakiuga haleluya amen ona no kwi mundu twitigirite muno na niwe muru muno tondu ari na nyamu iria kuri kundu ndirahoire mutumia
ndamuhora ndirahuinga maitho ndirona kanyamu haha kabuka kahana uguo kamukwamba kohetwo na ruwa na ndigwa ni kenguo-ini lakini Ngai aretikira tukunyonia tondu ni hoire muno na riu ndiramenya niki kiramuria niguo akinjira ngimwona na nini hii naona umefungilia kwa kiuno akinjira hiyo ni desturi ya kwetu desturi ya kwetu ngimwira reke ngwire hiyo desturi ni mbaya sana ona ndaririkana twahetwo higo nyumba ni Pastor Grace wa Mirera kuria kanitha wa Nanyukiriki handu ari na nyumba tuhete niho ndahunjagiria na niho mundu ucio arehete kana ge karwaru niguo riu niko twakorire kena ni ndiraririkana ona ake ari kanitha muthenya ucio tukiuga akiuga ni desturi auga ni desturi ri ni ngimwira ndigukuhoera tondu Ngai uria hunjagia acokagia macokio na mwakire aguka yuka gucina thina acinoki niguo hari mukurino ari hau na mukurino ti muru no ucio ndari mwega amwirire umeponywo toka na mtoto handu hareke arute kanyamu gakahonio no amenya kana kau gatiararire tondu agithire na desturi na mwana no amwira ni ahonio niguo andu ni matige kuhunyirira uhoro wa Ngai ni mari utwarwo kahora riu murogi wa gachwiri nitugacemania nake nigetha nake tuone hinya wake kuria wahoteirwo tondu uyu atutwara ri ni acokiria gikua na thutha ucio nirio njira cia hingukire tukigia mugunda tukigia mucie koguo no uturi urekereirie murogi ature hau niguo aturi ahingite irathimo ciaku ni tuhoye yarogi ya mehere thiini wa ritwa ria Jesu amen thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya niye njitagwo Rose Praiser na ndi muhonoku akanta ndu itai ndamira ndi ndu amera hindi ria riothe turi mitambo-ini ri mutungatiri ri ndukaneciria ati ukenagia kila mundu kwanja kuri marakarite uri wanjuririo haha kwinjira murauga mu support one nyumutiambe mututumire murite muno ngiona ucio ni kunjinura tutingihota gukenia kila mundu no ni tukenagia aria marenda gukena na ndamwira ringi maitho monaga kiria marenda kuona na hinya wa maitho uthimaga uria urenda thengio muno ni gukorwo ugiikara mitambo-ini ya Sky Cable TV guku ni tukakoragwo kuo o kaingi na ni tumurehagira tabarira nyingi muno na ni njui ni ukenagio ni ithue ndukamakio ni acio marajaji na kuu ngota kujaji mundu na kumuonera gicicio-ini ikara na mundu umenye wega wake na uru wake no ni thengio muno ni tondu ni muikaraga mitambo-ini aria matwendete Ngai wa murathime ona inyue mutarakenio ni ithue muri ikaraga mitambo-ini by fire by force ni tondu Ngai no akumurehe mitambo-ini no Ngai wa murathime ndiona kibindi gitu tari guthira kiragithiririkira tondu wa matha na twina maundu maingi muno na haria kabere turagithie gwika na ni njui Ngai wa ni akumurathime ndeta bishop wiri andu aya ni kwa heri ndenda kumera atiriri ona ndirigite kumahoera ndagika ithatu baba matuine thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakugoca ndagutia ciugo ciaku irauga rira tukambararia muru wa Ngai iguru muno ni akagucia andu aingi muno moke kuri we ni twakwambararia muruthi wa Juda nigetha andu acio morire ogo-ini na uraguri na maundu ma tuhu na uici na uragani na uhinga na wara ona maundu maingi mathukitie nginya bururi witu ni twahoya muthamaki wa thayu twakwambararia iguru muno nigetha uthondeke bururi witu uthondeke njira citu uthondeke micii itu baba nacio ngumuno gocigũcokere ni twatunya shaitani uthamaki wothe na twaneana gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha nigetha ũiguĩre atumia tha ũiguĩre athuri tha ũiguĩre ciana citu tha ona ũiguĩre bururi witu nacio ngumuno gocigũcokere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ni twahoya amen rĩu Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega tucemanie wa gatano nigetha turikie rugano ru ona tututwara tware nigetha uthii ukigiaga na hinya no menyo uria guikara guoko-ini kwa Ngai amen thank you sana God bless you itagwo Rose Praiser I'm God favorite material amen. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement
Kana ikare handu ro uguo nde kiria kiaumira nikio turiaga na ihenya nakio. On this channel, you can enjoy watching our engaging, Hobe weterere urekie miaka no bote ya kuruga. Niko na kinya mwathani Jesu ni kirima iria thire kuhinga thiku cigana. inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.